Mwathani agoco nĩ gĩkeno gĩakwa kĩnene ngĩmwamũkĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩgũkorwo ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Kei tũhoe. Thengiũ Ngai mwega na mũthingu, ũiyũirwo nĩ wendo na tha nyingĩ, o we twamũkĩrĩte thĩinĩ waku kũhĩtũkĩra he mũrũ waku wa mũmwe. Twahoya kwarĩrio nĩwe thĩinĩ wa kiugo gĩaku, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrathoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma Isaia 59 mũhari wa mbere kinya wa 8. Atĩrĩrĩ, ti-itherũ guoko kwa Jehova ti kuonju, atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika, atĩ gũtingĩhota kũigua. No rĩrĩ, mawaganu manyu nĩmo mamũtigithanĩtie na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake akarega kũmũigua. Nĩgũkorwo moko manyu nĩ mathahĩte nĩ ũiti wa thakame, nacio ciara cianyu ikaiyũra wĩhia. Tũnua twanyu nĩ twarĩtie ndeto cia maheni, na nĩmĩ cianyu ikang'ung'ua o ndeto cia waganu. Gũtirĩ mũndũ wendaga ciira wa kĩhoto, ona kana ageciria njĩra ya ma. Mehokaga ngarari cia tũhũ, na makaria ndeto cia maheni. Magĩaga nda cia mathĩna, na magaciara waganu. Mahana ta andũ makomeire matumbĩ ma nduĩra, na makamba mĩtego ya rũrenda rwa mbũmbũĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrĩa matumbĩ macio no gũkua akuaga, na itumbĩ rĩahehenjwo rĩtũrĩkaga nduĩra. Rũrenda rũu rwao nĩ rwa tũhũ, rũtingĩtumwo nguo, matingĩhumbĩra na kĩrĩa mathondekaga naruo. Mawĩra mao nĩ ma mawĩra ma mawaganu, na moko mao maiyũrĩte ciĩko cia haro. Magũrũ mao mahanyũkaga makehie, mahiũhaga magaite thakame ya mũndũ ũtehĩtie. Meciria mao no meciria ma ũru, ona kũrĩa guothe mathiaga matigaga gũkirĩte ihoru na mwanangĩko. Njĩra ya thayũ matimĩũĩ, na mĩthiĩre yao ti ya gũtuanĩra ciira wa kĩhoto. Metemeire njĩra njogomu, gũtirĩ mũndũ ũcigeragĩra akagĩa na thayũ. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma Efeso 2 kuma mũhari wa mbere kinya wa 5. Ona inyuĩ-rĩ, mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu marĩa mwatũũraga thĩinĩ wamo rĩrĩa mwarũmagĩrĩra mĩthiĩre ya thĩ ĩno na mĩthiĩre ya mwathi wa ũthamaki wa rĩera-inĩ, ona roho ũrĩa
ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuothe rĩ, kũrĩ hĩndĩ twatũranagia nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ, na tũkarũmagĩrĩra merirĩria ma maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro. O ta acio angĩ rĩ, ha ũhoro wa kĩmerera rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarirwo. No tondũ wa wendo wake mũnene harĩ ithuĩ, Ngai o we ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ, nĩ atũmire tũgĩe na muoyo hamwe na Kristo, o rĩrĩa twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tondũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio. Mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũkũngũĩra wĩyathi. Nĩ honoketio nĩ Mwathani, na nĩ ahete ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Ngamwenda na ngamwĩrirĩria na ngakenera wega wake ũrĩa kinyĩirie ngoro yakwa. Twĩna mahinda twĩnamo ta bũrũri ma gũkũngũĩra ũrĩa bũrũri witũ wagĩire na wĩyathi. Tũkĩhota kwĩyatha na gũtongoria maũndũ ma bũrũri witũ. Ũhoro ũyũ nĩ ũgũtwarana mũno na mahinda marĩa tũrĩ ma Christmas. Kĩambĩrĩria kĩa mũbango mwega wa ũhonokio ũrĩa Ngai akinyĩire mũndũ naguo, kũmũruta kũrĩ ũkombo-inĩ wa wĩhia na wathani-inĩ wa Shaitani na mahinya ma nduma. Thĩinĩ wa mahinda ta maya nĩtũririkanagio nĩ ĩmwe ngathĩti-inĩ kana redio-inĩ kana TV-inĩ maũndũ ũrĩa gwatariĩ na mathĩna marĩa magereirwo nĩ andũ arĩa aciari aitũ, andũ arĩa marĩ mbere itũ. Mahinda macio marĩ rungu rwa wathani wa mũkoroni. Mathĩna maruo maingĩ, wũitĩki wa thakame, wanangĩki mũingĩ na ũnohu mũingĩ, maruo matangĩthimĩka. Na makĩria rĩngĩ ũrĩa arĩa marĩ mbere itũ maitire thakame yao nĩgetha tũgĩe na wĩyathi wa bũrũri. No wĩyathi wothe ũheanagwo nĩ Ngai. Twĩna ngatho harĩ Ngai ũrĩa waheire bũrũri ũyũ witũ wĩyathi. Na makĩria no tũgũkenera ũrĩa Ngai arutire mũrũ wake wa mũmwe. Thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 59, Ngai aragĩria ciana cia Isiraeli ũhoro wa waganu wao na wagarari wa watho, na akamera atĩ guoko gwakwa ti kuonju, atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona ti gũtũ gwakwa kũgĩte njika, atĩ gũtingĩhota kũigua. No nĩ mawaganu manyu mamũtigithanĩtie inyuĩ na niĩ kana na Ngai wanyu. Mehia manyu nĩmo matũmĩte hithe ũthiũ wakwa na ngarega kũmũigua. Nĩ ũndũ moko manyu nĩ maiyũirwo nĩ gũita thakame, na ciara cianyu ikaihũra wĩhia. Waganu ũyũ wa ciana cia Isiraeli ũiyũrĩte maũndũ mothe ma mũtũrĩre wao.
kuma meciria mao, ciĩko ciao, kuma mũtwe ciara na magũrũ ngoro-inĩ ciao, nĩ mũtũũrĩre ũihũrĩte waganu, ũrindĩtwo thĩinĩ wa waganu, ũkaiyũra maũru ma mĩthemba yothe. Nĩ methurĩire njĩra njũru, o ĩrĩa ciugo ciroiga atĩ ĩrĩa mũndũ agerete njĩra ĩyo ndangĩhonoka. Andũ matendete kĩhoto, andũ mendete gũita thakame ya mũndũ ũtehĩtie, andũ maiyũirwo nĩ meciria mathũku. Noguo ũyũ to mũtũũrĩre wa ciana cia Isiraeli, ũyũ nĩ mũtũũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũtakinyĩirio wega wa Ngai. Na Paul akĩarĩria andũ a Efeso ameraga ũũ nĩguo mwatariĩ: mũgĩathagwo nĩ ũhoro wa merirĩria ma mwĩrĩ, mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu marĩa mwatũũraga thĩinĩ wamo rĩrĩa mwarũmagĩrĩra mĩthiĩre ya thĩ ĩno na mĩthiĩre ya mwathi wa ũthamaki wa rĩera-inĩ, na roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa andũ arĩa matathĩkagĩra Ngai. Na njĩra ĩngĩ mũtũũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũtarĩ wathani-inĩ wa Ngai ũkoragwo wathĩtwo nĩ kwĩhia, ũhotereirio nĩ gwĩka ũũru hatarĩ na wĩyathi, mũndũ ũnyitĩtwo nĩ ndwano, agucĩtie aroretio gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene, na ndangĩruta ndwano-inĩ ĩno tondũ nĩ anyitĩtwo. Kũnyitwo nĩ merirĩria ma maũndũ marĩa twĩriragĩria ma mwĩrĩ ũyũ, ũkoroku wa mũtũũrĩre ũyũ, tamaa na mawaganu ma mĩthemba yothe makoragwo maninĩte wĩyathi wa mũndũ, na twakorwo mũndũ ũcio nĩ akuĩte akehera mũbango-inĩ ũrĩa wa Ngai, akeheheria meciria-inĩ ma Ngai, ngoro yake ĩgakorwo ndĩngĩigua Ngai na ndĩngĩmenya rĩrĩa Ngai ekwaria, nĩhotererie, nĩagĩte kwĩmenya, ndĩngĩkũrana nĩguo, tondũ roho ũcio wa mũndũ ũcio, mũndũ ewĩhia-inĩ, ndekũranaga, ndemenyaga, nĩoranĩtwo na mũgambo wa Ngai na Ngai we mwenyewe. Noguo nĩguo mũndũ ahana rĩrĩa atakinyĩirio wega wa Ngai kana atarĩ wega-inĩ wa Ngai. Paulo ameraga inyuĩ ithuothe nĩguo twatariĩ, ona ithuothe kũrĩ hĩndĩ twatũranagia nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ, na tũkarũmagĩrĩra merirĩria ma maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro, o ta cia ngĩrĩ. Ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twatũũrĩte tũrĩ a kũrakarĩrwo, no nĩ tondũ wa wendo wa Ngai harĩ ithuĩ, tondũ wa wendo wa Ngai harĩ ithuĩ, nĩkĩ atũmire mũrũ wake wa mũmwe,
Na nikio tũragĩa na ihinda rĩa kũririkana ũrĩa Kristo okire gũkũ mũhuro wa riũa aciarĩtwo ta mwana, nĩgetha akinyanĩrie mũbango mwega wa ũhonokio thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ. Rĩrĩa tũkũgĩa na mahinda maya tũrĩ namo, he mahinda maingĩ twaga gũkũũrana wega nĩkĩ gĩkĩ tũrakũngũĩra. Nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩirwo gũkũngũĩra wĩyathi witũ naguo? Wĩyathi ũyũ twĩ naguo ũroiga atĩa? Nĩ atĩa nĩkĩ tũtarĩ nakĩo tũhetwo nĩ gũka gwa Kristo gũkũ mũhuro wa riũa? Paulo amaririkanagia ũũ nĩguo mwatariĩ, na haha nĩho mũthĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ. Mũkũrĩtwo kwĩ maũndũ maya, wathani-inĩ ũyũ wa nduma wa waganu na wa merirĩria na thuti cia mwĩrĩ ũyũ. Na haha nĩho mũrĩ ũmũthĩ, mũrutĩtwo haha, haha nĩho mũrũgamĩtio, gwakorwo kũrĩ ũhoro wa gũkũngũĩra. Rekei tũkũngũĩre wega wa Ngai na maũndũ marĩa ũrehete thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ, na twĩthuthurie wega, tũtigakũngũĩre wĩyathi tũtareheana thĩinĩ waguo. Nĩ mabũrũri maingĩ manathwo, marĩa manathwo manatuĩka colonized, na makĩria mabũrũri maingĩ ma Africa no marĩkia kũheo wĩyathi makaremwo nĩ kwĩyatha. Gũgathiĩ na mbere na mbara, wũitĩki wa thakame, ũnũhu wa mĩthemba mĩingĩ na ũici na ũkoroku, na bũrũri ũgatonya nduma-inĩ nene. O ta ĩrĩa yarĩ kuo andũ matanagĩa na wĩyathi, tondũ matiamenyire wĩyathi ugĩte atĩa. Maya nĩ mahinda mega ma gwĩthuthuria na ma gwĩciria wĩyathi ũrĩa tũreheirwo nĩ Kristo na bata waguo, na nĩgetha tũmenye ona kana ona ithuĩ nĩtũkinyĩte harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinyio nĩ wĩyathi wa Kristo, kana nĩtũrũgamĩte harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama thĩinĩ wa wĩyathi ũrĩa tũreheirwo na ũndũ wa gũka gwa Kristo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Tondũ wendi wa Ngai na meciria ma Ngai nĩ gwĩkũũrana, nĩ kũriũka rĩngĩ kwa maroho maitũ, nĩ kũrũgama rĩngĩ twĩ ngwatanĩro na Ngai, tũkĩiguaga mũgambo wake nake agĩtũiguaga, agĩtũmaga rĩu tũgĩe na ngwatanĩro nĩ ũndũ gĩkuũ gĩa Jesũ kĩeheretie rũthingo rũu rũrehagwo nĩ wĩhia. No ũndũ ũrĩa twamũranagia na meciria wa Ngai na mũgambo wa Ngai nĩ weheraga nĩ ũndũ wa kwĩhoka Kristo, na tũkarũgama harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, meciria-inĩ ma Ngai, mũbango-inĩ wa Ngai na wĩyathi-inĩ wa Ngai ũrĩa twamũranagia na mokombo mothe ma mĩthemba yothe na wathani wothe wa nduma na maũndũ ma kũgucĩrĩrio marĩa me mũhuro wa riũa, kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩkũũrana, gĩkuũ kĩa maroho. Maũndũ macio mothe twamũranagio namo na ũndũ wa kwĩhoka Jesũ Kristo na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ atũrutĩire igongona, na atĩ mahinda maya twĩ namo nĩ ma gwĩthuthuria na ma kũmenya bata
wa wĩyathi ũrĩa tũreheirwo nĩ Jesu Kristo, na tũmenye atĩ gũka gwake gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũbango mũnene wa gũkũũra mĩtũũrĩre itũ kũrĩ wathani wa thĩ, wathani wa wĩhia, wathani wa mĩĩrĩ itũ na merirĩria mayo, na nĩgetha tũkorwo wathani-inĩ wa Ngai na meciria make mega marĩa tũkuĩire, tũkĩrũgamaga harĩa twagĩrĩirwo twĩ mbere-inĩ ya ũrĩa mũtũmbi. Hihi ndiũĩ gũkũngũĩra gwaku kwa wĩyathi gũtariĩ atĩa, ona bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi mũingĩ. Tũkorete ona kwĩna wĩyathi macio, nĩ kũrĩ wĩyathi ũrĩa wambagia ngoro ya mũndũ, na wĩyathi ũcio wambagia na kũmenya Kristo, kũigua ũthamaki wa Ngai twĩ wathani-inĩ wa Kristo. Ti ithuĩ tũreyatha, nĩ Kristo ũratũtongoria, nĩwe ũratũma tũhote kũrũgama na gũkararia thĩ, tondũ wega wa Ngai nĩ ũguũrĩtio ũgatũruta kugaca kwĩ maũndũ marĩa matarĩ ma ũngai, na nĩgetha tũhote gũikara wendi-inĩ wa ũcio watũmbire, twĩkũranĩte, twĩiguĩte na twĩmenyete, na tũgĩkaranagia na mohinya mothe ma thĩ, nĩgetha tũrũgame twĩna ngwatanĩro na ũrĩa mũtũmbi na ũrĩa tũkuĩire meciria mega mũno. Tũgĩkũngũĩra wĩyathi witũ, ihinda rĩa kwĩyũria kana nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ wĩyathi ũrĩa wa ma. Nĩ twamũkĩrĩte ngoro-inĩ citũ wĩyathi ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrehagwo nĩ Kristo, gũka gwake mũhuro wa riũa, igongona rĩake mũtharaba-inĩ, o ũrĩa ũtũheaga wĩyathi wa maroho maitũ na wa mũtũũrĩre witũ wa o mũthenya, na ũgatũruta kũrĩ mĩtego ya Shaitani na mawara make. Jesu atũrathime, na tũgĩkũngũĩra wĩyathi ũyũ, twĩyũrie kana hihi kũna nĩ twamũkĩrĩte wĩyathi wa Kristo. Mwathani awoco na mũrathime. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, na makĩria gũtũririkania wĩyathi ũrĩa tũgũrĩirwo thĩinĩ wa Kristo. Nĩ atĩ na mahinda maya marambĩrĩria ma Christmas nĩ mahinda ma gũ-celebrate wĩyathi ũrĩa tũgĩaga naguo nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ũguũrĩtio thĩinĩ wa gũka gwa Kristo gũkũ mũhuro wa riũa, ona gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Tũteithie gwĩkũrana, kwĩmenya na kwamũkĩra na ũrikĩru ũhoro wa ũthamaki na wathani waku, ona wĩyathi waku, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndĩ na thayũ, menyai atĩ gũka gwa Kristo gũkũ mũhuro wa riũa nĩ mũbango wa Ngai wa gũtũma ithuothe tũgĩe na wĩyathi kuma mahinya mothe ma wĩhia, maũndũ marĩa mothe mahatagĩrĩria, maũndũ marĩa mothe manyariraga mũtũũrĩre wa mũndũ, nĩgetha tũrũgame twĩ ngwatanĩro na Ngai. Kenererai wĩyathi ũyũ na ũndũ wa gwĩtĩkĩra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ũndũ wanyu, thĩinĩ wa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking,
commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.